Asubuhi na mapema leo nilikuwa kwa madhabahu na twathoma na andũ arĩa tuma nao thĩinĩ ibuku rĩa Atumwo, the book of Acts of Apostle. Tutiguthoma no nĩgũkwĩra ũrĩa hagũthomaga. Twathoma tuona hĩndĩ ĩrĩa Judas akunyanĩire Mwathani gĩtĩ gĩatigirwo theri. Ugai amen. Amen. No nĩ tondũ Ngai nake nĩ wa namba nginyanĩru ndetikagĩra gĩtĩ gĩtigwo kĩ ũtheri agĩtigĩrĩra nĩ gĩaikirio mĩtĩ na gĩacokerio mũndũ. Rĩu mũndũ ũcio nĩwe gĩtĩ kĩu nĩ kĩaũ gĩakwa ũrocokerio gĩtĩ nĩ Ngai. Amen. Ndunanyita ũrĩa ndauga Ngai arogũcokeria gĩtĩ. Amen. Thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai arogũcokeria gĩtĩ. Amen. Hau wendaga gũkinya there is a vacant seat. Oh yes. Ngai arokũhe handũ. Amen. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Amen. I'm so happy today nĩ gũka gũkũ. Nimewamisi sana. Tumekumiss. I have really missed you. Wabere nĩ nyambe njokie ngatho kwĩ Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke na kanyonera kanya gũka kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndauga nĩ tondũ wa Ngai kũhe mweke na kũnyonera kanya. To nginya njũke. Aca nĩ kanya. Na kĩrĩa gĩatũma njuge nĩ mweke hetwo nĩ Ngai na kanya. Harĩ andũ aingĩ mũno arĩa manduthĩrĩirie marona tarĩ o nginya ngorwo ho. Tondũ marakira makauga there is our bishop. Oleka ndĩmwĩre nĩ ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ. Oh yes. That the reason why I am here today. Amen. Hallelujah. Nĩngwenda gũtwarana nawe tondũ ndanjĩrĩria kũigua mĩtambo nĩ anjia kũnyita nginya kũrĩa thutha. Korwo hatirĩ kĩgongona ndingĩrĩ haha. Oh yes. Na korwo hatirĩ kĩgongona gũtirĩ mũndũ ũngĩnjũĩ. Na korwo hatirĩ kĩgongona gũtirĩ handũ ingĩhunjagia. Koguo ngwamba gũtĩĩra Ngai kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ gĩatũma ngorwo ho. Yes. Na kĩandehe nĩgetha menye hinya na ũhoti ũrĩa wonekanĩte. Amen. Tatĩĩra Ngai gũkorwo wĩhotu. Tagoca Ngai gũkorwo wĩikaire thĩ. Amen. Tagocera Ngai gũkorwo atĩ nginya ũmũthĩ ũyũ wĩna ũgima wa mwĩrĩ. Oh yes. Nĩ twagoca Ngai nĩ gũkorwo twĩ haha. Amen. Ũrĩa Ngai witũ rũhĩ rwega. Hallelujah. Number 2, ngũtĩĩra Ngai gũkorwo atĩ ndĩ gũkũ nĩ kwa baba. Ona korwo wakira ũigue ta ũrakarĩtio nĩ niĩ mũno ndũngĩnjeheria kwa baba. Amen. Na ndũngĩnyingata kwao. Wa baba. Mũndũ aingatagwo gwa ithe. Tondũ aciarĩtwo kũu na DNA yake nĩ yaku. Yaku. Rĩu naniĩ ndĩrakenera Ngai ũmũthĩ tondũ ndĩ kwa baba na gũtirĩ mũndũ ũngĩnyingata kwao. Baba. Ona ngwenda gũkũhe mandate yaku gatĩrĩrĩ. Oh yes. Ũrĩ kwa baba Amina. na gũtirĩ mũndũ kana kĩndũ Oh yes. kĩngĩkũingata kwa baba. Amina. Wewe you catch up. Utajua kwa nini nasema haya. Leo ukamenya kũrĩ ũrĩ. Na rĩrĩa ukamenya atĩ kũu ũrĩ nĩ kuo kwanyu. Oh yes. Ndũgakorwo ũgĩtigĩra. Na ndũkarora thutha na ndũkarora mwena na mwena. Wewe ũkaroraga mbere. Amen. Ũroteithio nĩ Ngai wakwa. Amen. Na kĩrĩa ũkire gwetha tondũ wĩ gwa thoguo. Oh yes. Maandĩko mauga baba nĩ mũtongu. Na fedha na dhahabu nĩ ciao. Nĩ ciake. Na ũndũ wa mbere baba ũmenya akoragwo nginya na ndirisha na mĩrango. Na ikaraga igũrũ gwake kwĩ ndirisha na mĩrango. Na nĩ ahingũraga. Na tondũ tũkire tũhingũrĩrwo. Oh yes. Nĩ ũndũ wa hinya wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Maũndũ maku mothe marohingũka. Amen. Ndaria nginya mũndũ wĩ mũico aigue. Oh yes. Kĩrĩa ũkire gwetha na kĩrĩa ũgĩrire. Oh yes. Ngai arokũrathima. Amen. Tamaka gwaku nĩ gũthaka mũno. Nĩ niĩ ngũtaraga gĩtĩ kĩrĩa ndigire gwakwa Ngai. Ndacoka ndarũthĩrĩria atĩ nginya hauma na television, Caravision. Hauma na Caravision ngĩroreire. Ngacoka ngatara ngona firiji ĩrĩa ĩkũu nĩ ya mĩrango igana. Na ndĩngĩkĩgũrwo hatarĩ kĩndũ. Tondũ firiji ĩgũragwo nĩgetha haigagwo kĩ. Ndaririkana atĩ firiji ĩyo yuma na matumbĩ na bacon na hamburger na sausage. No tamakajũkĩrire ndatiga macio mothe. Oh my God. With a sober mind and a sober decision. Ndera ngoro yakwa thikĩrĩria. Oh yes. Nawe mwĩrĩ wakwa ũkĩre. Gĩtanda nĩ ngomeire matukũ maingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndathiĩ kwa baba. Amen. Ngacokia ngatho. Oh yes. Tondũ kĩrĩa ndĩ nakĩo rĩ
nigucokia ngatho nakio kiria itariri No jetereire. ni undu ni njetereire ndathie ningugika atia Nigukiona. hurira Ngai witu ruhiru wega. Oh yes. Alafu he kiundu ndajiria kuigua ta kwanjiria kugara inikiria niguo ndajiria kuigua ndaigua kiundu kiho githaka kiranjira nginya muico turauga kiria giothe baba agutuhe umuthi turainukia. Amen. Sijui kama unanielewa. Oh yes. Na maundu mothe nimekwagira Amen. na turauga raini ki Nikria. Ingi undu wa gatatu uria ungenetie muno ni tondu baba nionete ndi mugima ati angiumagara no andige. Oh yes. Ndirauga baba witu ti wanyu. Wito. Papa witu. Aya okay nginya ona nyuni baba wanyu. Aya koguo ni mumwendete Muno. Unajua mimi naonaga kama ni wangu peke yangu. Hapana. Aya mpaka nyinyi mnampenda. Yes. Let me show by the hand of love. We celebrate our papa. Yes. We celebrate our archbishop. Yes. Hey. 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 Amina. Amen. Amina. Amen. Unajua kitu moja ambayo inanifurahisha. Ati kuria bafari. Kuria ali. Ona kene mukenu. Amen. Ni andumire ngeithia njira wathie wire kanitha Sunday. Amen. Pulpiti yo ndagutuma. Amen. Ngakorwo nugamite ha. Sunday fafeku. Ewo. Amen. Sunday. Hey. Fafa gakorwo ha. Goko. Etero cyo muriganitie we nduranyita we. Wende. Sunday fafe guku. Afego kusande. Na muthenya wa gucoka Ngai ukandirikana ndi muthingu twana tutu ona tia kukunge he handu heragwo atiriri baba witu riria goka otere ombugate riganirwo ni wagi wa miaka mingi na muthenya wa gucoka Ngai ukandirikana ndeithia ndure ndi muthingu ndukanatige kwa ngoma. Alafu riria turari githurai tonye thia ngioya tumundu turia twega muimbaji mmoja akasaidiwa na roho wa Mungu akiraga twira tweke mwa mukisi Yesu mukisi Yesu mukisi tena unajua rero tunaenda kuga atiriri tupatiane kisi kwa baba. Unajua dadi mahali hapo wapi kisi ya dadi si ndio? Can you celebrate our papa in the mighty name of Jesus? Hallelujah. Na umuthi ni ndairete ngirota muno na guka tondu ona niguonaga ta mungigora guku ndacoka ndaririkana nyuma na igongona ria kuhingura irathi Ngai aratuteithirie turaka kuria kanitha-ini witu. Wow. Hallelujah. Ciana citu andu wa Ngai ikoretwo igithomera mikira-ini ya bara gatagati-ini ka bara turaigaga hema hau ciana igathomera ho gukoira ngahinga ritho ngatwa ndinona gukara ngona kana gokite gekairwo ngamenya ni riua nona ni ngakira ngamenya tondu baba ni urona na ndiri gwa gwaka we Ngai wike kiundu riu Ngai aratuheire mugunda hau Amen. na atuheru ni turakinya ciana Hallelujah. ni ngukirokete kuo Amen. na ngikorwo baba no ahe ona eno akuhe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ndinoka ndi wiki ndoka na arata akanitha wa priesthood wa kuria kamuti-ini mahurira iruhiru wega. Amen. Twina secretary wa kweta gwani wa Njuguna ndina muthuri utandekagia witagwo Mr. Mutiga muhurira iruhiru wega. Amen. Twina mundu gwitwo Sophie muhurira iruhiru wega. Twina Mrs. Simon muhurira iruhiru wega. Amen. Twina Jacinta muhuri wa biashara muhurira iruhiru wega. Twina my driver na my brother witagwo Githinji muhurira iruhiru wega. Amen.
twina mundu muno mweru muno gwitu kanitha-ini uyu ni mweru muno Oh, yes. etagwo Honorable Mwangi captain. Amen. Honorable captain Amen. thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Na haha twina muthinjiri wetagwo Pastor Lena aheo microphone nigetha ageithanie ukogeithanie kuja hapa usalimiane tondu muthinjiri nake ni akibataire kugeithania geithania. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaniona ninulie tu mkono. Naitwa Pastor Lena na hudumu kule Kamoteine chini ya hii mafuta na niko nyumbani, niko kwa baba yangu. Pia huyu ni ni baba yangu. Leo nimeangalia nikaona askofu anakaa kama anataka kuenda pahali. Nikamwambia na kufuata kote kwenye unaenda. Na amenileta mahali pazuri. Mbarikiwe sana. Tupigie mchungaji makofi mazuri. Amen. Hena andu angi meha mariganagira i. Worshipers. Twina mundu gwitwo Karanu muhurira iruhiru wega. No rugamagira security na makinyaritie hau riu mena murata ungi witagwo Bernard nake niwe ndoka guku muthenya wa Wednesday huduma nake ni akoragwo kuo nani mahurira iruhiru wega. Amen. With all protocol observed, don't ndakirutitwo ni my senior brother ni tuli kirikaniro na mundu gwitwo mutungatiri Sir James na ria ngurugama ni andoraga muno tondu ni ndirikanaga na ndukanariga nduri kuria mundu anakuruta ni ndirikanaga twaikaraga thi agatuika mwarimu toria ciana ibundithagio gwa ikugaga haha akira akanjira uria mundu arugamaga uria aragia mundu uria ahunjagia. My brother and my reverend tuhurire mutungatiri Sir James ruhiru wega. Amen. Alafu eka undu kamwe toi tiga riu ni hari ungikona makoro ukarega kuhana ta twana uyu ni watumire ngakinyira archbishop. Amen. Ni yeye alinipeleka. So when I'm talking this, I'm always grateful and you know that, and I honor the grace of Lord iri ekoragwo thiini waku na Ngai athie na mbere na gukwambararia makiria. Amen. Riu njitikiria nani ngehunjie theti wega ndina the team of clergy, may the Lord bless you muikarite hau nigetha ahunjie Ngai aro murathima the team of clergy mahurira iruhiru wega. Na tunasema tuko hivi thiini wa ritwa ria Jesu. We have the leadership of the church wote ambao wako hapa, the leaders wote ambao ni wa kanisa. Can you celebrate them? Amina. Mahurira iruhiru wega ndamona. Unajua ndiye ngoro-ini yakwa ni nyandikaga handu nyonaga ngauga mundu ucio ni murata wakwa tamaka muri arata akwa inyuothe muri arata akwa mahurira iruhiru wega na tamaka ni kwaria tondu baba ndari kuo na mundu tikumucuka ndiramucuka tamaka ndiramucuka wega ati mutihete pressure na mutihete stress ndire handu ingiuga atongoria mahete pressure kana stress mahurira iruhiru wega. On behalf ya all the mama nataka ukuja usalimia kanisa so that I may get a time to preach the word of God. Hurira mama ruhiru wega ndukumurira ruhi. Karibu sana mama. Thank you. Salimiana nitatumia hii. Thank you my bishop. Najua nakupenda na nakuheshimu sana and I'm happy to see you here. Nilikufuataga muno ona ira ni ndiraingirite kuria mucio ri ongi ni uranyonire. Thank you. Kanitha mwathani agocwo. Amen. Withayo muri akenu ni muramenya kwina kindu guku nigana marenda kwamukira kihariria igoro cianyu getha mwamukire kire kina wa bishop na wapenda sana ni ndamwathiriria roho wa Ngai akorwo igoro rianyu Jehova ngiro muhingurira Jehova ngiro muonekanira kire giothe wiririirie na kire wonaga githiini wa ndungata ino Jehova ngiro gukinyeria muraiko aria thamakaga thiini wake angiro thamaka thiini waku na kire atureheire gitweke giaku na giakwa Ngai amurathime muno ndimwendete. Amen. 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 Mama, najua vile unataka kufanya burudi pale kwanza. Can you celebrate our mom in the mighty name of Jesus? Amen. Amen. Can you celebrate our mama in the mighty name of Jesus? Amen. Dina karaini kwenda kwa guthoma itana haya na uhoroi. I want to read from the book of Hebrews chapter 10 verse 37 English version uniweke kwa screen ili nikaweze kuleta ile neno ambalo nataka kuleta. English version. Yule ambaye uko kwa screen naomba tu na Christmas na umele Biblia ya gudoma ya githungu English version utaambia ile Biblia ambayo natumia English version ni kwa Ngai guku na ni kwega. Amen.
Obere ndakena nĩ gũkuona Ngai akũrathime. God bless you. Hurai tabero hero wega muno, hurai rohero wega. Ucio nĩ mũmemba witũ. Na rĩrĩa aranjĩrĩte nĩ agũcera agĩũka bũrũri-inĩ wa Kenya. Nĩ auga kanitha wa priesthood nĩ kanitha wake. Na nĩ auga ndĩ bishop wake. Na nĩ wega rĩrĩa nguonire na maitho nĩ njĩrire Ngai ndamwĩra thank you tondũ nĩ njũĩ wĩ party itũ. Na tondu we Kenya aranjira ni akwenda guka gathoma kanitha ndamwira reke ngũiyire thiri woka ndukangora ngakorwo headquarter nake aranjira ngakinya mbere yaku rĩrĩa anjukirie maitho ngo ndamenya ni akinyire mbere yakwa muhurira iruhĩ wega. Hebrew chapter 10 verse 37. Ahibirania 37 kana ũgĩthome mũndũ gwĩtwo thoma tondu ĩrĩa nĩ kĩcereirwo. Hebrew chapter number 10 and verse number 37. The Bible says, For as the scripture says, just a little while longer, and he who is coming will come. 37, 13, verse 37. 37. Hebrews chapter 10, verse 37. For as the scripture says, just a little while longer, and he who is coming, he will not delay. Amen. For as the scripture says, just a little while longer, and he who is coming will come, and he will not delay. Tekira na Gikuyu, o Biblia yo liwe nayo, yo wekirite screen ini. Nataka tukaweke kwa Kikuyu. Amumade kone maugete atiriri. No ihinda inini retigarite uria oroka. Okay. Ni amumade koma roiga no ihinda inini thĩinĩ wa situation yo we nayo no ihinda inini thĩinĩ wa kĩrĩa gĩtũmire ũkĩre na ũke kanitha. It is just for a little longer. Mwathani arogocwo. Amen. Ndĩra ũndeithie kwĩra ũcio ũngĩ maũndũ macio mothe wĩ namo, it is just for a little while. Maũndũ macio mothe wĩ namo, it is just for a little while. Mwĩre no ihinda inini. Ihinda inini. Amumandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, no ihinda inini rĩtigarĩte ũrĩa ũroka oke. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩgiria oke. Ndangĩhingĩrĩrio nĩ mũndũ atua nĩ gũka. Oh yes. No ihinda inini kĩrĩa njetereire gĩkĩke na gĩtingĩhingĩrĩrio. Oh yes. Na ndegũikara atokete. Ndoka gũgũtangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa ũtũũraga ũhoyaga. Kĩrĩa ũtũũraga wetereire. Kĩrĩa wetereire kwa matukũ maingĩ ũgathethũka. It is just for a little longer. Amen. Unajua, nataka nikubebe tu. You know, maandĩko ma Gĩthũngũ marauga atĩrĩrĩ, the delay will no longer be there. There will be no more delay. Unajua kuna watu wengi hapa na umeomba sana. Na niwetereire muno nginya we mwenyewe ukona nothing will happen. You doubt even your faith. Why? Tondu thĩinĩ waku niwetereire mĩaka mĩingĩ. The man who was seated thĩinĩ wa gĩthima for that 8 years. Yes. He waited. He waited. He waited. Na kiona Ngai tatagoka. Oh yes. No ũndũ ũrĩa ũngenagia. When the day came. Oh yes. When the day came. Rĩrĩa gwakinyire ihinda rĩa Ngai. Ngai agĩũka. Mũndũ ũcio ndabatarire kũingĩra. Oh yes. There is a point there. Mũndũ ũcio ndabatarire kũingĩra. Abatarire kuoya kĩbarĩ akĩinũka. Koguo rũgendo rwake rwa gweterera mĩnoga yothe ĩkĩrengwo nuthu. Hua. Amen. Tene andũ atene arĩa marĩ ho arĩa maingagĩra rĩ for that 8 years nĩ gwĩtobokia metobokagia. Koguo nĩ wetobokie no tubĩre. Tondũ waga gũtubĩra no ũkuĩre ha. No ũkuĩre hau. Ĩni koguo arĩa moĩ kũingĩra rũĩ-inĩ rũu nĩ arĩa moĩ thambĩro. Arĩa matoĩ gũthambĩra nĩo metigagĩra magatũra na ndiri. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ kũrĩ andũ matoĩ gũtega. No ũmũthĩ ndoka kuga nginya acio matoĩ. Oh yes. Ũmũthĩ mĩaka tũramĩrenga. Amen. Oh yes. No, korwo nĩ wetereire muno, but the delay is there. It's not a denial.
Wikarite ugeterera ucuthireirie na kuri undu fane muno gwenda be unyite to ni meciria ndiramba gukua. Ukindora nie ndi umwe no gamite hande murorete. No ngirora inyuothe na ni nyuo mwirire ni gutire mundu mwirire muikare oguo mukete inyuothe murorete haha. Kogwa no turi ororete haha and nothing is happening. Oh God. No muthe ndoka kuga uu. Amina. Angikorwo ni kuri arutwo marire mugate makihinguka maitho. Oh yes. Maitho maku marohinguka. Amen. Tutirainoka uria tokire. Oh yes. Aca hiyo tumekataa. Oh yes. Tumekataa. Kanyambe guague mundu wi haha. Unajua kwende kinyaga ugakorwo gwaku ni gwaku. You are familiar with your house. Yes. Na kuria umire. Kogwo winukaga kuo to ni gwaku. Ndoinukaga gwaku to ni ukenete, uinukaga to ni gwa. Na nduri kundu kungi ungika atia. No ndoinukaga to ni wakena, ona ni uragia gwatuka niki. Tondu wona wathie the situation ni uria guikaire. Jeka ni uri wona ukiuma wira uinukite na nduri hite rent. Nduri hite rent. No ni gwakinya mathaa na nginya uinuke. Ukienda nyumbani unaenda kama uraigwa tiriri indainuka kuri Ngai. Eingethie ngore nyumba ehinge. Kogwo ugikinya nyumba we munogu na ti wira ni gwiciria. Bwana asifiwe. Amen. No riria mundu arihite no ukariha nyumba na ni ndihe ona ni ukomaga nginya inya. Uhuragirwo thimu ukauga mutikajukagirie ki mutikajukagirie tene tondu kwina kiundu gikieherete no ngikorwo especially we gwaku riu nduri kwa kukombora riu hindi ona ni ukomaga no gatinda ugithiuruka na kinyatha gukiri gwaku na guti mundu ungikuria no ya gukombora mundu wa Ngai uragia gwake ari ugethe ki ugethe rent ndoka kuga muthenya wa umuthi ndire yothe ya muturire nayo tunaikamata. Amen. You may not understand. Amen. You know, sometimes nyombe uikaraga meikaraga ni tondu wa hinya tu akwenda kumeikara. Eno ni kuri andu meguku maikaire guku ni tondu wa hinya tu asande. Karothere cyo muriganitie. Muria ukira niki. Ukira niki. Na ngikonda ra kwariria mundu ucio menye wega muno ena kiundu ena kimudi gitari kiega. Murie na unjire ukira niki. Ukira niki na unjire. Wa mbere akwira atia njukire ni undu ni sande. Wakeri na akauga njukire tondu mana gwa gwika atia aguthie. Unajua hiyo that is the truth. Hari unge wa gatatu na akauga njukire tondu mutongoria ndikoneke ndire kuo. Lakini abende muingaingire nigetha tuhote gutwarana. Muria ringi we ukire niki. We ukire niki. Unajua gatagati gaka no kuri mundu ungiuka to ni mwamure na ni muthinjiri. Ndiekani uri wokira rucini ukaigwa unogereire kiundu kiho to tarenda kumoriri. Efio. Ndiekani uri wa kimenoga giukaga Sunday. Sunday niguo mundu akoragwo munogu gukira na niguo gatorogo kagekega. Kogwo ndukagira ne kwenda. Ukagira tondu we winithagia. Kenya be kuri andu mehaha. Kuri andu mehaha roho-ini ciao ngoro-ini ciao matire guku. Okire tondu ni ainithagia na ni mwikirire watho wa praise team. Atuona waga uka kanitha Sunday ndukaina. Kogwo ndari guku. Ndari kuo we. Watho-ini. Ni watho. No ne cia mani guku wa youth. No akorwo ndari guku. Ni watho. Kuo tondu watho tondu oi bishop nwari uri atiriri. Cia mani wa youth ri ukinyitie ha. Kogwo ndari guku meciria makamari otoro. Na World Cup. Na kurio mutumia onge we guku gatagati-ini gake tondu gatagati-ini gake ndanoka ni kindu kingi aroka tondu ni aramenya aikara nyumba noguo ciana ikumuthumbura etha kundu gwa guthuthurukia mathaa oka ikare mathaa tamana ciana cia mbeindengerwo mwarimu meciria mambe meke atia mahorere tondu ni aramenya ni kunyitanu nyumba njuririo ucio muriganitie we ukire niki na atuike January nawe alafu rumwajiriria nginya kurakara ngakena. Wadhari arogocwo. Amen. Ndacoka haria ngeinagia mutwe ndera reverend atiriri ciana icio ni cia hunjeria taiciri haria ciero ukai muhoero ni bishop turoka tuturitie maru na gutire kana ona kamwe kamenanite na mundu hau
hau gatire kana karumete karia kangi Asha. na hau gatire kana gakombete gakaga kuriha Aha. nona hau hatire kana gatarareria karia kangi ona turerwo ugai memory verse gakauga Luka 2:52 tondu gatire ka innocent no ni kuri andu meguku. Oh God. Ndiraririo ni roho ngoro ciao itukite na igathimba iraigwa nginya igeka gweka nginya ni mareka ni uri waikarania na mundu mwana giko umagwo nginya ni ngoro ni uri uraigwa agukinyite haha ira ucio muriganitie kiundu kiu ni githire Kiundu kiu ni githire abotika na kira ndirahunjia we abo ingire giki ndirakwira mwira rumena ni rwambe ruthire mwathani arogocwo no emandiko wega ndariria nginya thinjiri tondu athinjiri nao ni mathingire muno mwena uria makirite ni tugu gukugoca Jesu gaturumeka Ngai Jesu thakame yaku iberagia meya nakugoca Mwathani. akirio muthinjiri urio haha ringi na arona ucio ungi akaigua hai. Oh my God. Maguta ma mundu ucio ri Matinoka. maguta ma mundu ucio methi nie ndirakenai Ngai maguta ma mundu ucio meki ini ona ukire praise team uraina haha na rakira kauga oi wainaga atia riu ne haha praise team ini ayuritwo ni kinyongo araigwa tangitahika ni uri arona rakira kauga Ngai nigu okire niki na ndokite practice yani we riu nginya kuma ria tokire wina thina wocio ukire na ndokite practice na ndara tu aragoca Ngai ndoya guoko na iguru ndauga roho rocetia urogia na roho wa kwenda Ngai na ndũngĩenda Ngai ũtendete mũndũ maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ ũngĩgathiĩ kũruta igongona ũkore mũtiraiguithania na mũrata waku kana mũndũ ũrĩa mũnyanyaguo kana mũrunaguo ũkamba ũcoke na mũciĩ ũthiĩ mwethe mũthondeke ndũgũ ndaingĩra thĩ ya kĩroho ndacokia wendo na ngwatanĩro ndaingĩra thĩ ya kĩroho ndacokia wĩiguano ndoiga kuma ndagĩka ĩno ngoro citũ irahana ta cia ciana tũrogĩa na roho wa kwendana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arutwo marĩ nyũmba ĩmwe thĩinĩ wa tũmwe igĩrĩ na marĩ 12 roho wa Ngai akĩmaihũra makĩanjia kwaria na thiomi. Spirit ya Ngai ndĩngĩũka mũtarĩ kamili, lazima kwanza mkue kamili spiritually nigetha wona mwanjĩrĩria kwaria nginya arĩa marahetũka maugage andũ acio nĩ kũrĩo mekĩte atĩa. Nake Petro akarũgama ndirisha-inĩ akauga ti kũrĩo marĩtwo nĩ roho wa Ngai wĩkĩte atĩa. Ndamũrekereria roho wa Ngai, amũkĩre roho wa Ngai, amũkĩre roho wa Ngai. Ndagũcokeria roho, ndagũcokeria hinya. Receive the Spirit of God. Mwathani arogocwo. Amen. Jaula mĩrigo yothe oya guoko igũrũ ĩrĩa mĩritũ ya mĩhũthũ ĩrĩa ĩtũmaga emo nĩ gũkũgoca. Jaula mĩrigo Jaula, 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 mĩrigo yothe mĩritũ rumena mbara ngũĩ kũmenaga andũ arĩa angĩ tũhũ ĩrĩa ĩtũmaga ĩno nĩ gũkũgoca Ngai. Gwendo geithie mundu umwe murore na umwere genuine rumwere kuma umuthi no watuika murata wakwa aria mekuria thutha matirageithania geithia mundu uguo munyiti omwire kuma umuthi no watuika murata wakwa
mwaka wako. Nayo ngoro yakwa ri. Nayo ngoro yakwa ni thereire ngoro yaku. Ni thereire ngoro yaku. Ukikanyona ri. Ukikanyona ri. Ukahoyagira. Ukahoyagira. Ukikona wonje wakwa ri. Ukikona wonje wakwa. Ukauhithaga. Ukauhithaga. Ukikona ngika wega ri. Ukikona ngika wega. Ukahoyagira Ngai. Ukahoyagira. Ngai arokuteithia. Ngai aroguteithia. Ngai aroteithia. Ngai aroteithia. Numirire kirikaniro. Numirire kirikaniro. Kia urata wakwa nawe. Kia urata wakwa. Now celebrate God in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Amen. Kirikia tondu ni kugeithania kugeithanagia. Just a little longer. Kirikia kwenda gukwira atiriri. Mwena ucio ungi. Guku ni kwao. Kwa baba. Na gutire mundu umire kuria tumire. O mundu umire njira ya njira yake. Riu kuma ndagika ino ndukamakio rukanjiria kurora ati toramaka ng'ania niwe mutongoria ng'ania niwe ki ithuothe twi kwao. Kwa baba. Murogia riu na wendo wa Ngai. Amen. Na kihoto kia Ngai. Amen. Now I want to speak something kwa sababu imenisaidia sana haya maneno ambayo nitafundisha leo. Ngai ahe roho wake control areke ndutane makeria ma kuhunjia. Tondu kihunjia ndu muga ni kiega kiu gikuhunjagio kiuma giakwa no rutani ni guteithio teithagia andu makamenya ma nayo ma ni gukure kuraga andu kombo-ini. Amen. Umuthi kwenda kurutana nigetha umenye ma na nikio gigutumite nguria umire kwanyu niki na no gwitire na no kurehire na ndiuma na uru ona riu ndauga twi kwa baba na guguti kwanyu guku ni gwitu nayo kanjira ni kwao ni kwa baba ni gwitu ni kuri different ya kwanyu na gwitu mundu ekwao akoragwo free no mundu ekwanyu akoragwo na order kiraga ki kamaka ndakiuga amen ndakanirire muno tondu ndoi mubango thiaga ati riu kuma ndagika ino twi gwitu nie twi gwitu ndi gwitu kuma ndagika ino twi kwao ndi gwitu koguo waigua ngiuga amen umenye ni gwitu ndina maandiko kwenda tuthome haha na tukumatwara kahora tutekuri na ihenya ni kwenda tuthome thiini wa ibuku ria kiambiriria 28 Genesis 28 na ni kwenda nigetha tuthomerwo muraini wa kuma 10 muraini wa 10 na wa 11 nigetha njoke ro hau umuthi no njage gukunjiria ni njui ni njakanaga muno umuthi ndienda gwakana umuthi ndienda tuthondeke nyumba itu. Happy priesthood, happy church, happy church, happy priesthood, happy priesthood, happy church, happy church, happy priesthood. Dear, can one understand? Ukumada ikeno kanitho ni wandu akenu na ndakukora ma ukirite ki no menya runyo na gandu aria njui ndakora nyina mbui akirite ngo ngamuria nyina mbui urakaritie ki ndakora mbui arakarite na kegoria mbui mbui urakarite niki ndakora umenya mundu wothe njui umenya ni wendorete no nginya ikare ukihe smile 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 ni turatwarana eni ndigakore urakarite ni thomerwo maandiko. Jakubu agikiuma Berisheba. Ndenda kwaria uhoro wa mundu witagwo Jakubu agikiuma Berisheba akierekera Harani. Thabari-ini ni kwenda uthio kinyitego umuthi ngikutauragira umuthi gutaurira gokahora uyu ni mundu ugitwo Jakubu ni kuma aumite koguo ni kuri kundu tumaga na ni kuri kuria tuthiaga. Oh yes. Kejoke ringi Jakubu agikiuma ritwa kuma ni kuga he handu umite na ndumaga handu uteguthia hangi. Oh yes. Tare umire gwaku mucii tondu he haria ugukaga ni kuri kuma na ni kuri kuri uguthiaga. Sijui kama umenielewa. Oh yes. Jakubu agikiuma Berisheba akierekera Harani na hinya wa Ngai akierekera itura rietagwo Harani. Nigwatukire enjera Ngai kejoke ringi tacoka thutha ringi ndenda gukua mundu wothe ndenda meciria mothe ndimoe. Jakubu agikiuma Berisheba. Jakubu akiuma Berisheba akierekera Harani akianjia thabari na maandiko marakira makauga ni kuma oimire akianjia thabari. Oh yes. No korwo no tuthome 33 na netu kumithoma muraini wa mbere ni kura oraga no ragira muru wa nyina wetagwo Esau. Oh yes. Tondu ni amutengeragia amurage ni kuma roima kwao
nikurarora Oh yes. kwi maroho mokaga magakuingata kuma haria uri magakuingata Oh yes. na ni matumaga utukirirwo wi njira. Oh God. Hey. Nikumaro ima Berisheba na thiete kundu gwitagwo Haran no safari kiburaihira destination yake yari agakinya Haran. Oh yes. No ari njira-ini agithie gugituka. Oh God. Nigucoka ringi safari-ini yake akira ninguma. Oh yes. Ninguma guku ndiratengererio zure honokie muoyo wakwa. Oh yes. Direka ndihonokie ndithare na ndathie Haran tondu Haran ndakinya kuo gwi kindu giakwa kuo na ningakioya na ndakinya Haran uria hondagiragia ndakanyona. Oh yes. No gatagati-ini ga kuma na guthie na gukinya gugituka. Oh yes. Na ni ugwati muno kungituka utari handu ungikoma na mundu urora ndorage na kindu. Oh yeah. Mundu kura ndorage na kindu. Mundu uratengerio ndathia na bigiga Asha. oraga atari indo. Koguo angikorwo mundu wemba ekura ni kura arora nginya kamuringiti ga kwihumbira Dali. Hey. Fari-ini mandiko maroiga atiriri nigwatukire enjira gugituka enjira agikinya handu akiraraho na kinya handu ni handu hatinerwo mucii. Kasha. Handu o handu oro uguo koguo handu oro uguo ni kuga no hakwo he weru kuga handu oro uguo kuga handu no hakorwo he weru weru-ini ona no hakorwo he mwambato-ini handu kirima iguru tondu ti mukinyu kuria guthiaga. Asha. Na nikwenda munyite wega korwo ni akinya Harani ri angiakoma na arie na ehumbire no weru-ini handu weru-ini kana handu haria uthia okuga reke ngomi oro haha hakwirekia hatikoragwo na kindu na hatikoragwo na mundu na hatiri ugitiri na hatiri uteithio. Oh God. Haria akinyire mandiko maroiga nikuroraga agithie Harani enjira-ini gugituka kwarikia gutuka akimenya gukoma haha uria gugathie Guthie. ucio ni muturire wa mundu ndenda kuoya riu kwi hindi gutukaga wi muhonoku ni uthomaga kanitha ona ni uthiaga na wi mutongoria wi mudebora wi mugideoni no nginyagia thabari yaku ya Harani ni wakinyira handu gugituka. My God. Kiria gatumite ogoka kigongona-ini ri wethete kigongona nigetha ukona wega no wi thabari-ini ri Gugituka. woka kigongona-ini nigetha ukegwatira wari na matanya, the dreams and the vision. Ni uri kiria uthingatagia thiini wa Kristo tuthingataga tukona muoyo no we wokire kanitha to ni uthingatagia ukona kirathimo but the delay Oh God. igigukinyirira utakinyite ugituka na mundu utukagirirwo ni akomaga handu hothe. Oh God. Ndoka kunina roho wa toro. Oh yes. Okay, no tuguthie Haria hatukeire mandiko maroiga atiriri nioire ihiga agikira akimenya riu haha riu ndire kindu kingi ndi nakio aruthireria kirutha kiona he iriri ihiga. My God. Akioya ihiga agitira nario mutwe agikoma mundu wa Ngai akihurio ni toro agikoma haria hothe ugakora ritwa gukoma ukamenya it is about the dreams and the vision. Ndio komaga ri reke tucokanie ndera muthe ngwiria ni kurutana wi toro ni umenyaga uria kurathie nja. Asha. Wi toro ni ukumenyaga uria kurathie. Asha. Wi toro ni umenyaga ka bengi ni hingure. Asha. Mundu wi toro ni amenyaga maundu maria marekika. Asha. Koguo kwi hindi tukoragwo turi walking dead ni twakomire turi o ihiga-ini. Jesus. Kwi hindi tukoragwo kanitha-ini
na no tũrauga iwe cangwe na moko igũrũ no twĩke twĩtoro ihiga-inĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Gũgĩtukari njĩra kĩoya ihiga maandĩko maroiga agĩtira narĩo mũtwe kiugo kĩa Ngai gĩgathiĩ na mbere gĩkoiga atĩrĩrĩ nake nĩarotire akĩona ngathĩ arĩ hau tondũ nĩ arĩ cioneki akĩrota akĩona ngathĩ yoimĩte thĩ ĩgakinya igũrũ na waraika makambataga abotige kuma thĩ gũkinya igũrũ. Hinya wake nĩ wonaga thĩ na akona igũrũ na nĩonire ngathĩ yumĩte thĩ ĩgakinya igũrũ. Rĩu rĩ twambe tũtige gũthima warie kana ũraihu, twambe tũthime atĩ ngathĩ ĩyo nĩ yahutĩtie thĩ na ĩkahutia igũrũ. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ mũndũ wĩna cioneki, nĩ maũndũ manene mũno arona na nĩ anjĩrĩria kuona atĩ kwĩ ngathĩ ĩhutĩtie igũrũ kũrĩa endanaga na nĩ kũruta wĩra. Ndũkamake no gũkinyia harĩa tũrĩ. Andũ aingĩ arĩa me kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ ndũkomagĩra ihiga nĩ kĩndũ kĩngĩ. Kĩrĩa gĩtũmire tũke tũkomere ihiga ũmũthĩ no ngathĩ ũrenda wone. Ndũnoka nĩ kĩndũ kĩngĩ ũkire tondũ nĩ ũrenda wone igũrũ rĩahingũka na wona igũrũ rĩahingũka nĩ ũrenda wone ngathĩ tondũ handũ hothe he ngathĩ no wambate handũ hothe he ngathĩ no ũtũmanĩrwo ũteithio kuma na igũrũ ũkĩte tondũ ngathĩ ĩroiga connecting. Mũndũ wĩna kĩndũ kĩramũnyitithania aranda is a connection. Iyo ndio grada yale ya kũnyitithania thĩ na igũrũ na kĩrĩa gĩkoima igũrũ nĩgetha gĩkinyĩre ũyũ ũkomeire ihiga gĩkahũthĩra ngathĩ. Ũyũ ũkomeire ihiga nĩ arabatara ngathĩ tondũ ngathĩ nĩwe karehe ũteithio umĩte na igũrũ na angĩkorwo nginya onake nĩ arĩ cioneki cia maũndũ atanyaga magekĩka nĩ arabatara connecting to the source. Hiyo ndio foundation ya kiugo kĩa mũthĩ. Connecting to the source. Ndũngĩina ũtarabatara ngathĩ. Unajua you are not here to entertain. Uroka ha tondũ you are connecting to the source. To the source. You're also connecting to the source. Connecting to the source. Uyu urora ndari na kĩndũ. Number 1 arora tondũ nĩ arategerio oragwo. No gatagati-inĩ ga gũteng'era gwake ena hope atĩ kũrĩ hĩndĩ agakinya Harani tondũ akinya Harani kĩrĩa gĩothe agakorwo nakĩo gĩgaciaraga mahatha. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah. Akinya Harani kĩrĩa gĩothe agakorwo akĩrĩithia gĩgaciaraga kĩ? Mahatha. Ona kũngĩkagĩa na andũ a wĩiru Harani Ngai wake nĩakamwĩra thurania ici na ici na ciake igaciaragwo mahatha. Ndarugama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tondũ ithuothe tũkire nĩgetha Ngai atũrathime. Ithuothe tũkire na matanya, tũtinoka nĩgetha mathaa mathire, tũtinoka tondũ nĩ Sunday, tũkire tondũ nĩ tũrenda kuona igũrũ rĩkĩhingũka, tũkire tondũ nĩ tũrenda kuona ngathĩ ĩrĩa kũnyitithania kĩgongona na ĩnyitithania igũrũ. Ndahoya ndĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, ndahoya ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩothe ũtũũraga ũcaragia Ngai arogũthondekera gacĩra. Amen. Amen. Hey. Thank you, Jesus. Nĩgwatukire arĩ njĩra ndarĩria mũndũ ũtukĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre, mũndũ biacara yake nĩ toro, mũndũ ũrakira kũiga wĩra wakwa wĩ toro, mũndũ ũrona nĩ arĩ hakuhĩ gũthira. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndakwĩra we ndũgũthira, ndoiga wĩra ũcio ndũkũũhinga tondũ kwĩna ngathĩ. Kwĩ mũndũ wĩ gũkũ ũraigua rĩu you are about to give up. The delay in your life nĩwe ĩronekana. Ndoka gũkwĩra no more delay. No more delay. No more delay. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hallelujah. No more delay in your life. No more delay. Hallelujah. Let me tell you. Hey. Mũndũ nĩ kũrarora gwatukĩra njĩra. Amina.
Aetha kiria ngikomera ona nĩ ihiga. Oh yes. Ona nĩ ihiga ri. Amenya nĩ ngũkoma. Akoma. Arauga ndenda kũrĩo nĩ mĩrũthi ri. Nĩ ndie. Ndenda gũkua ri. Rĩu nĩ ngue. It is a position or a place of giving up. Oh God. Ha. Kuri andũ makinyaga handũ maka give up. Uka give up ukaigua rĩu kinya harĩa twakinyania na kĩhonoko. Oh God. Agwĩcia matine makinya ho. Nginya harĩa tũkinyanĩtie na Ngai rĩu. Niĩ nake rĩu no nginya tũtigane. Ũgeciria woe Ngai ũmũige thĩ. Kwendĩ ũrothagĩrĩria na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũkoraga andũ kĩgongona-inĩ maikarĩte ho makauga niĩ rĩu ndatigire kũhoya. Niĩ ndanogirio nĩ mahoya rĩu. Tondũ ona ndahoya gũtirĩ ũndũ wĩkaga atĩa. Ndoka gũcokeria ngathĩ. Nigetha ũkinya Harani ndoka gũcokeria ngathĩ. Ũngĩgetanĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũngĩgakomera ihiga rĩrĩ harĩa komeire ihiga rĩ hau noho ngathĩ yokĩire. Ndahoya na ihiga rĩrĩ ndoiga ihiga-inĩ rĩrĩ rĩ ihiga-inĩ rĩrĩ nĩho igũrũ rĩhingũkagĩra. Ndakũnyitithania na kĩgongona. Warĩ mũhoi, warĩ mũruti, watheremete mũno, nĩwagacĩrĩte, warĩ na maũndũ manene, no rĩrĩa wokĩrĩirie ihiga ndwonire ngathĩ rĩngĩ. Tondũ wa kuona ngathĩ wakirio kĩona nĩ gwatuka. Ndakweheria kĩoho-inĩ gĩothe kĩa mũtũrĩre na ndume ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ agakorerwo nĩ thĩna. Amen. Connecting with the source. Connecting to the source. Ũraraga kwaria nĩkĩ? Connecting to the source. Wewe ndenda gũkũnyitithia. Ndio hau ndenda tuthie kahora. Ndajeria kuona mũkĩanjeria kũnjĩra twahanyũkĩte twahanyũka. Niĩ nĩ ngũtĩa mũndũ ũrĩa wakire thitima. Na harĩa arĩ ũrĩa wahumbũrire kũngĩage thitima na transformer. Ngai aromuongerera ũgĩ. Mũndũ ũcio ndekire wega. Ũrecira ingĩrahũma atĩa? Ngĩaria kanyua gatheri. No nĩ ũndũ wa hinya wa hakiri rĩ. Mwangi arahunjia kahora. Ndaregũmĩra. Tondũ kwĩna connection ya thitima na macini. No nĩgetha cigĩe rĩ Ngai. He mũndũ wathire gwa Kenya Power agĩka application, akĩihũria application form. Agĩkira tuga ndĩrenda gũtuĩka mũmemba wa Kenya Power. Mũnengere namba ĩrĩa ĩrĩhagwo na mũhe bita namba. Akĩrwo rĩha ngiri 35 ũcoke weterere tũgakũhe namba. Harĩa ahereirwo namba rĩ agĩthiĩ etereire andũ a Kenya Power magoka. Na nĩkĩo rĩhagĩra thitima o mweri o wiki tondũ nĩwetĩkĩrire gũtuĩka kĩ? Mũmemba. No kĩrĩa ũrĩhagĩra rĩ it is the connection. Oh yes. Ya ũtheri ũrĩa mokire makĩruta gĩtingĩ-inĩ. Oh God. Makĩũruta gĩtingĩ-inĩ makĩwĩkĩra gwaku nyũmba ũgĩtuĩka ũtheri. Kuma ihiga-inĩ rĩrĩ ndagũconnect mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrogĩa na ũtheri mũtũrĩre-inĩ. Kũrogĩa na ũtheri mũtũrĩre-inĩ. Kũrogĩa na ũtheri mũtũrĩre-inĩ. Kũrogĩa na ũtheri mũtũrĩre-inĩ. Biacara-inĩ yaku, kĩhiko-inĩ gĩaku, maũndũ-inĩ maku mothe. I connect you to the source. The name of Jesus. Amen. In Jesus' name. The name of Jesus. Mũndũ ũcio nĩ mwega na agĩkira akĩmenya wega. Mũndũ ũcio wa thitima akĩmenya wega mũno makĩria nĩgetha mwaki ndũkanagayanwo nĩ andũ aingĩ. Ũhore kana wone ndimu o handũ itũra-inĩ rĩ agekĩra kĩ? Transformer. Nĩgetha ũgatarwo atĩrĩrĩ mĩciĩ ĩno twendi rĩ ĩhũthĩre transformer ĩrĩkũ? Ĩno. Nayo transformer ĩyo wĩra wayo nĩwe ĩcapurayaga mwaki ĩgĩtwara mita-inĩ na gĩtingĩ kĩrĩa kĩho. Na mũndũ ũrĩa ũtarĩhĩte rĩ na ti mũmemba na ndaihũrĩtie application form rĩ akarũgwo nĩ thitima gwake onage na gatawa agĩtogagĩrĩrwo. No ũrĩa ũrĩhĩte rĩ ũi Ngai nĩ akagĩa na ũtheri gwake na ndakegũmĩra tondũ akinya itonyero-inĩ rĩa nyũmba yake akagwatia switch. Kĩrĩa kĩratũmagia na ũcamba wa kũgwatia switch tondũ nĩoĩ tokeni yake nĩndĩhĩre. Ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũiga makinya mothe mokire tũiga mũndũ wothe ugaga nĩ mũmemba kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagũcokeria connection. Ndagũcokeria connection. Ndagũconnect rĩngĩ na kĩgongona ndũkanone nduma mũtũrĩre-inĩ waku. I connect you The name of Jesus. to the source. I connect you To the source. Hallelujah. In Jesus' name. Ndaigua wega ĩ
Riu hindi yo mundu ucio ni amenyaga atiriri nyumba ni giaga TV, fridge, microwave, kiria giothe angienda kuhuthira, ona angienda gwithamba ri. Ethambaga na ki? Mahiu. No gitumi kiria ethambaga nayo. Ni tondu ena ki? Kiria giothe ukenda nyumba-ini ino. Amen. Hey, yes. As long you belong to priesthood, angekorwo witanitio na kigongona kia priesthood, angekorwo witanitio na kigongona kia priesthood, angekorwo tungatagwo ni maguta ma archbishop JJ Gitahi, omothe ndoiga kiria giothe ukenda, you have a freedom, na ndoiga no more delay. It is just for a little while. Kiria giothe uturaga wetereire, ndahoya Ngai akinyamirie. Ngai uria uhinguraga iguru akarekereria ngathi arokuhingurira iguru. Amen. Amen. Hallelujah. The mighty name of Jesus. Ndiraigua wegai. Indireti njuru. Oh God. Angĩkorwo nĩ ngũtĩa mũndũ mũtungatĩri wakwa Sir James, nĩ ngũtĩa mũndũ ũrĩa wathondekire ngari. Oh God. Hallelujah. Ngai ati handu ha mathaa merĩ hanyũkana ndagĩka 15 na ndirĩ mũnogu na njikarĩte thĩ na ndĩ starehe-inĩ nĩ tondũ wa kĩrĩa athondekire. Oh yes. Na ti kuonja nyonjete nĩ gĩkeno tondũ ngari ĩyo nĩ na rũtha rwa kũngua tondũ ndamĩgũrire. Ngari ĩyo kĩrĩa gĩtũmaga ĩngue tondũ ndekire atĩa wagũrire nĩ niĩ ũna. Oh yes. Na kĩrore gĩakwa kĩ ngari-inĩ ĩyo yo no cuma no nĩ niĩ ndĩ na logo book na mũhuko na sign ya kuga nĩ niĩ harĩa rĩtwa nĩ rĩakwa na kĩ ũmũthĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa wahanyũkirie Elijah kĩgongona-inĩ gĩkĩ amũhanyũkirie akĩhanyũka kũrĩ mũthamaki na mbarathi. Ndahoya thĩinĩ wa riri wa kĩgongona gĩkĩ Ngai ũrĩa woyaga mũndũ na igũrũ, Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ mekĩke, Ngai ũrĩa ũtũmaga mĩrango ĩhingũke, Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ ahanyũke. Ũrarĩ ndirĩ-inĩ, ũrarĩ werũ-inĩ ũkomete, ũrarĩ na toro ũgakoma, nĩũrakinyĩte mũico gũgatuka. Ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ, may God take over. Amen. Take over. Jesus name. Take over, Jehovah. Take over, God. Take over, Jehovah. Hey. Take over. Niĩ ndiragũtiga harĩa ũrĩ tondũ ngari ĩyo ĩkũnginyĩtie ndĩmĩteire nja nyambe nyingĩre harĩa yaumire. Ũmũthĩ tũkire ihiga-inĩ rĩrĩa tuoneire wega. Oh yes. Oh yes. Kĩũmbe gĩothe kĩ muoyo Hallelujah. kĩgoce Jehova nĩ marĩa gwĩkĩire. Amen. No ũkorwo ndũrĩ kĩndũ no wĩ muoyo. Amen. No ũkorwo warĩ na nyingĩ no ũtigĩirio tũnini kena tondũ ndũharĩte. Amen. No ũkorwo warĩ na indo na warĩ na biacara ĩkĩhara no wĩ na ũgima wa mwĩrĩ. Amen. Ndera tũme twĩre Ngai atĩrĩrĩ kĩrĩa ũtũhete nĩ twacokia ngatho nakĩo kĩu kĩngĩ twetereire rĩ Ngai witũ nĩ ũgwĩka. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ngai we Ngai njĩtaga na ngakũhoya nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ ndoiga ihiga-inĩ rĩrĩ cioneki citũ irocoka muoyo maũndũ-inĩ maitũ marĩa marakuĩte Ngai ũroambĩrĩria kũmacokia. Ndarũgama kĩhoto-inĩ gĩa gwĩtana igũrũ rĩa gatatũ igũrũ rĩa Ngai ndoiga mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ cokia mũrurumo wa thayũ, cokia mũrurumo wa irathimo, favor yaku ĩronekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Amen. Amen. Oh yes. Listen to me. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ nĩgũgũkinyia hau renda we tutasoma wewe. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ na waraika makambataga hau ngathĩ-inĩ ĩyo rĩ Mwathani arogocwo. Ngathĩ-inĩ ĩyo ndungata ĩkomeire ihiga ũguo araika makambata na magaikũrũkaga na rĩrĩ nĩonire Mwathani akomete hakuhĩ nake. Hau araika mambatagĩra na magaikũrũka rĩ akĩona Mwathani ho akĩmwĩra atĩrĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai wa Abrahamu na Isaac nĩngakũhe we mwene o hamwe na njiaro ciaku bũrũri ũyũ ũkomete. Korwo nĩ Friday o korwo nĩ Wednesday huduma gũkũ njĩkaga Wednesday gwĩcegere kamũtĩ-inĩ. Korwo nĩ Wednesday andũ mangĩrauga amen tondũ harĩa akomete rĩ onire ngathĩ nayo ngathĩ-inĩ ĩyo akĩona araika marambata magaikũrũka
koguo thĩ ya kĩroho nĩ kuga agĩtaranĩrio na araika arĩa na araika marĩ the security ya kũmũgitĩra nĩgetha ndakanone ũru nginyagia rĩrĩa mwene ngathĩ na mwene igũrũ na mwene thĩ agoka na kĩrĩrĩa mwene akaharũrũka nĩ agoka mũthondekere kĩrĩkanĩro tondũ maandĩko maroiga akĩona ngathĩ agĩcoka akĩona araika makiuma igũrũ magĩikũrũkaga thĩ na hau araika marĩ mwathani akĩmumĩrĩra akĩmwĩra atĩ njokeria maandĩko akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwathani akĩmumĩrĩra agĩũka akĩona mwathani arũgamĩte hakuhĩ nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ niĩ nĩ Ngai wa Abrahamu niĩ nĩ niĩ mwathani niĩ ndĩ Ngai wa Abrahamu na Isaac ũtũthiĩ kahora akĩmwĩra niĩ ndĩ ũ nĩ mwathani ndĩ mwathani na ndĩ Ngai wa Abrahamu Isaac na nĩngakũhe we mwene o hamwe na njiaro ciaku rũgama ngwĩria twathiĩ kahora niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai waũ waku gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma mwĩre akeĩtania na Ibrahimu tondũ nĩangĩoka mwĩre nĩ niĩ mwathani na arĩkie aramwĩra nĩwe Ngai wa Ibrahimu nĩ rĩrĩ nĩgetha mbĩaririkane he is a covenant God nĩgetha rũgano rũcoke meciria-inĩ atĩrĩrĩ kwarĩ hĩndĩ gwatukĩire Ibrahimu na rĩrĩa gwatukĩire Ibrahimu kwamũtukĩire na njĩra ya kwaga mwana for long there was a delay ndarĩ ũndũ wekĩkaga ageretie mandagĩtarĩ magaina makaremo athiĩte huduma nginya kamũtĩ-inĩ Ibrahimu mena Sara magĩetha mũndũ ũngĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũgĩa kana kwarĩ no thata mũtũrĩre-inĩ wa Ibrahimu koguo Ngai arenda kwamba kuonia ũyũ ũkomete ihiga-inĩ atĩrĩrĩ tiga kũmakia atĩ nĩ gũkoma ihiga-inĩ aca ndarĩ na Ibrahimu na arĩ mũthatu na angĩkorwo nĩndekĩire Ibrahimu rĩ o nawe rĩ akorwo nĩ ndaheire Ibrahimu mwana o nawe tiga kũmaka tondũ o nawe no ngũtũma kĩrĩa gĩothe gĩikarĩte gĩũke na ihenya there was a delay thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ gwĩtwo Ibrahimu na Sara no rĩrĩa Ngai aingĩrĩire delay yake yothe ũkĩehera ndarũgama kĩgongona-inĩ gĩkĩ ta mũthikabu wanyu ndahoya delay ciothe ithire ndera Ngai akũninĩre delay thĩinĩ wa mũtũrĩre waku delay ĩrothira amen amen ĩka yarĩ Friday ũmũthĩ akĩmwĩra niĩ rĩ nĩ niĩ mwathani Ngai wa Ibrahimu nĩ tũgũka hau na nĩ niĩ Ngai wa Isaka koguo we wĩna namba cigana wĩ kĩrĩkanĩro-inĩ na nĩ ngwenda gũkuonithia atĩrĩrĩ kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa andũ acio rĩ nĩ harĩa ndacemanagia nao we rĩu kĩrĩa gĩtũmire gũtuke na kĩrĩa gĩtũmire harĩa gũtukĩire hakorwo ihiga tondũ nĩ kĩrĩkanĩro ndĩrenda gũthondekera na ihiga rĩrĩkũ ihiga rĩrĩ nĩrĩo ndĩrenda gũthondekera kĩrĩkanĩro narĩo maandĩko maugaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria 11 ũgĩũka kũrĩka nĩgetha ũcoke 12 rĩ maandĩko makĩra makauga nake Ngai akĩarĩria Ibrahimu akĩmwĩra uma gwa thoguo tondũ gwĩ gwa thoguo ndũkagĩa kana wĩ mũthatu number 1 kuma yarũga 12 akĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ niĩ ngũkuonia kũrĩa ũgũthiĩ koguo ithuothe twĩ haha hatirĩ harĩa mũngĩhenia nĩ kuma woimire gwa thoguo nĩkĩo rĩu gĩatũma nawe wĩtwo maitũ na wĩtwo baba we no kuma woimire thĩna-inĩ na wethaga wega no mũthĩ nĩ ngũkũhe wega na maandĩko makauga atĩrĩrĩ akĩrwo rĩu nĩ ndagũtũma ũthiĩ kĩrĩma-inĩ harĩa thĩinĩ wa mũtĩ wĩtagwo mũgandi ũkome hau thĩ hau nĩho ndĩthondekera kĩrĩkanĩro nawe na hau nĩho Ngai amwĩrĩire thĩna waku nĩ ndĩũmenyete ndakwĩrĩire kĩrĩkanĩro na mĩaka 75 ngĩkwĩra nĩ ũkagĩa mwana no spirit ya ndirĩrĩ yakumĩte kuma kwanyu koguo nĩgetha ũgĩe ũmenye wega mũno makĩria Ibrahimu erĩirwo nĩ akagĩa mwana na nĩ akatuĩka ithe wa ndũrĩrĩ nyingĩ a father of great nation arererwo mwana mĩaka 75 ũngĩthiĩ ũthome etereire for 24 years mũtumia atarĩ a conceive nginya agĩkũra mũthuri akiumia mbue nginya mũtumia wake agĩkinya menopause akĩigua heho nĩ aingĩra mũciĩ akĩigua nginya matonyo rĩu nĩ kuongerera arongerera nengerera kĩbura na kĩrĩa gĩakwa
Ibrahim wesiretie muire tu agokomana muire tu wakwa gukomana na kana night dress ya kola atiriri komete na fulana yake nyau na ne hinge kahingo nginya mutwe ne tondu heho ne ekiri atia oguo niguo muturire ringi ukiraga ne kuri hindi guthataga ndiariria andu me biacara-ini ndiariria andu miturire-ini yao ehingite kwende kunyitanaga andu a Ngai eni gukiri ndi ukoraga ati we weru-ini we wi muharu na mandiko marakira makauga atiriri Ngai akimwira rundi nda wambe ume gwa thoguo number 1 wambe ume gwa thoguo nigetha nie nguonie haria nguthondekera kirikaniro giakwa nawe nigetha ndige gutuikaga Ngai tu mwiraniri na ndahingagia nduike Ngai uhingagia na nigetha gwekeke uguo ri woima ri he kindu gwika nyambe ngucenjia ritwa you no longer be called Abraham but from today you will be called Abraham akiongererwo ndamwe ingi cia gwitwa Abraham. Let me tell you kwende kinya gukera muturire-ini waku ukera Ngai ihiga-ini riri angikorwo kiria githumburite kiumite na kuria ndaciarirwo ndarugama ndikigongona-ini giki ndauga magongona mothe mandira mambare mamihiriga kwanyu matihikaga kwanyu matitheremaga kwanyu gutiri undu mwega wonekanaga ndabunja magongona macio mothe Ngai uria ucendagiria andu ritwa oya guoko na iguru Mwathani arogucenjeria ritwa. Amen. Ndahoya kuma muthenya wa umuthi uroikira kirikaniro-ini kieru. Amen. Tondu kirikaniro kieru ni githaragia gia tene. Gia tene ni atiriri kwa mundu gwitwo Tera matigiaga ciana. Kiu ni gia tene. No thi wa kirikaniro kieru ni kuga haria Ngai arugameire na kirikaniro kia Ibrahimu muti-ini wa mugandi. Muti-ini wa mugandi. Kirikaniro gigiciarika ho ati kuma hindi iyo akirwo ni ndakurathima riu ni ugutuika ithe wa ciana nyingi gwitagwo kuhingurwo. Mwathani arogocwo. Amen. Na ndari magic ya hauthikire hatira handu Ibrahimu agaragaririo akiragwo toka muko wa ngapi aca it is just the power of a spoken word. Akirwo muthe ndathondeka kirikaniro andu aingi riu ni makenda Ngai makaugaga Ngai wa Ibrahimu. Mwathani arogocwo. Amen. Na kirwo gatagata-ini gaku ningacoka ndute njiarwa iria igaciarana tondu ndi wa kirikaniro hau niho Isaac aciarirwo. Nikio ri oroka rauga atiriri nie ndi Ngai wa Ibrahimu na nigetha nduike wa kirikaniro ri ndaheanire Isaac. Aha. Oh yes. Na thiini wa Isaac ri niho we Jakubu riu we. Wewe hau wewe Jakubu kira gigutuma uthie na mbere ni kumenya gikorwo Ngai aririkanire Ibrahimu guka riu no nginya aririkane Isaac na aririkana Isaac na niwe baba ona nie ona kungituka ndi njira Ngai wakandirikana. Oh yes. Mwathani arogocwo. Amen. Kigongona-ini giki hau gutiri undu ngirenda gugutwara nditiga ndagukinyia hau. And the Bible say jiarwa ciaku nikaingiha abotige. The Bible say thiini wa horo wa Isaac ni atiriria Ngai ahaire mundu gwitwo Sara mwana akimuhe amuhaire wa kirikaniro. Mwathani amuhaire wa kirikaniro Isaac ndari wa Ibrahimu ari wa kirikaniro. Koguo ni kuga agatuika wa Ibrahimu kirikaniro kia hinga gutwithanio kwao ni kirikaniro. Agonie gutuika wa Ibrahimu ni kirikaniro na nikio kiratuma atiriri riria aciarwo ri areherio moko-ini ma Sara agacokio kuri ithe tondu ndagereire moko ma Sara agereire kirikaniro-ini na kirikaniro-ini giathondekeirwo kirima iguru handu muti-ini wa mugandi. Koguo kirikaniro kiu gia kuiguithania mwana ni wao. Tondu riu hau Ngai monanagia na Ibrahimu mwana ni wao na nikio Sara atariho tondu ari wa kigongona. Ndiyo kani ukuni understand. Macokarira mathire thiini wa kirima haria kirima-ini mathire Ibrahimu ri akira ngombo tigwoi ndigiri tigwoi nguwe kiria ndereire Ngai ati ungikahe kana ri ndigakurutira igongona. Oh yes. Na tondu ndiereirwo ndi nyomba ri wira wa nyomba ni waremete na watoro na woriri utumia ucio ndonagia kindu onaki na nyomba ni twikarangire tukehingira. Nothing was happening. No riria ndambatire kirima-ini ngeikara muti-ini wa mugandi ngirutira igongona hau niho kirikaniro kiumire. Koguo gatagati-ini ka mwana ndanyita ri nigetha atuike wakwa wa kiabiu no nginya nyambe ndimucokie haria ndamurutire na kumuruta
kũruta gwakwa niĩ andũ aingĩ matiũĩ no niĩ ndĩ Ibrahim nĩ njũĩ Isaac wakwa oimire mũgandi-inĩ na nĩ kĩrĩkanĩro ndarutire na kĩarĩ kĩa igongona. And the Bible say Ibrahim akĩanjia rũgendo rwa gũcoka mũtĩ-inĩ akinya ho akĩra ndigiri tigwoi ngombo tigwoi agĩkua ngũ na agĩkua kahiũ na agĩkua igongona. Andũ moragia na igongona rĩrĩkũ? Agĩkua Isaac tondũ Isaac aciarĩtwo arĩ tondũ no nginya mũcokie harĩa amurute. Let me tell you, ndoka kũmũteithia ta andũ a Ngai. Kĩrĩa gĩatũma njuge atĩ nĩ connected to the source, kĩrĩa gĩtũmaga ũthatũ kaingĩra kũrĩ andũ a Ngai nĩ kwaga gũcoka harĩa kĩrĩkanĩro kĩarĩ. Na ndũcokaga ũrĩ we, ũcokaga wĩ igongona. Akorwo mwana ũyũ nĩegũtuĩka wa Ibrahimu na nĩgetha agaciara na aciare njiarwa nyingĩ, nĩgetha Jakubu makoneka na ithima cioneke na thĩinĩ wao kũgĩe na gũciarithania kwa mahiũ, no igongona rĩcokerirwo. Mwathani arogocwo. Amen. Nginya hau tũkinyĩte Mwathani arogocwo. Amen. Oya guoko igũrũ. Rĩu nĩkĩanjĩrĩria rĩu ndakena ndaigua nĩkĩahinga rĩu. Rĩu ndaigua kĩanyita meciria ka. Tondũ rĩu ũrutani ũcio tu arĩa wakuga amen. Rĩu othe mũndũ othe cira-inĩ. Kĩrĩa gĩtũmaga wone bengi ĩkĩhara. Bengi ĩharaga tondũ arĩa mememba kũu ate matira deposit naona makombithio. Very good. Rĩu nĩndaigua gĩthiria kũrĩa ndaigua nĩkĩanyita. Kĩrĩa gĩtũmaga bengi ĩkahara nĩ tondũ we wakombithirio gĩka atĩa? Ũkĩriganĩrwo we umĩte Harani, we umĩte Beersheba, we ũthiĩte Harani, we gatagatĩ-inĩ rĩ ngathĩ ĩkĩhingũka wokĩte magũrũ rĩ. Nĩndanjĩria kuona andũ manjĩria kwĩrũma-ini, ndamenya rĩu nĩ kwanjĩria gũthiĩ wega. Ũgĩũka wokĩte ũtarĩ kabiacara ona kau, wagĩa rĩ ũkĩthoma karaini kandĩkĩtwo atĩ nĩmenyete we wendete kũrĩa ũtahandĩte. Na no nginya kĩgongona-inĩ harĩa tũgacokia Isaac, hau no cira ũtuithanagĩrio. Cira ũgatuithanĩrio harĩa twagĩrĩire. Nĩwacoka ihiga-inĩ, ũrĩ ihiga-inĩ nake agĩkoma ihiga-inĩ, agĩkoma ndarĩ ona kĩ? Agĩkoma ndarĩ ona kĩ? Jakubu ndarĩ mũrĩngĩti, ndarĩ kĩndũ arĩ nakĩo mũbĩa, agĩkoma ihiga-inĩ arĩ wiki. Na nĩho nĩrĩa ngathĩ yeka atĩa? Harĩa ngathĩ yahingũkĩire andũ aingĩ arĩa moĩ nĩ atĩ ngathĩ ĩyo yahingũka okĩra akĩthondeka kĩrĩkanĩro na kĩrĩa higa rĩu etirie maguta. Na njana ĩyo ndimenya kũrĩa arutire maguta. Ngwĩciria araika arĩa mokire rĩ matuĩkire aca, makĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩtwaigua kĩrĩro gĩaku na ũmũthĩ rĩ twakũrehera cuba ya kĩ? Do the necessary. Angorwo nĩ ũkwenda tũkũrathime rĩ, angorwo nĩ ũkwenda thũ ciaku ithire rĩ, angorwo nĩ ũkwenda ciana ciaku igarũrũke rĩ, angorwo nĩ ũkwenda Ngai akũhingũrĩre mĩrango ya biacara rĩ, coka ihiga-inĩ wĩna kĩnandũ gĩakĩ? Kĩnandũ kĩa maguta kĩngĩkagwetwo ũkamenya rĩtagwo covenant, nĩ kĩrĩkanĩro. Akĩrũgama ho maandĩko marauga atĩrĩrĩ hau ihenya ndũthomange hau ihiga-inĩ, akĩrĩoya mũrathi wa 18 ndũthomange hau kĩandanda. Jakubu nĩokĩrire rũcinĩ tene, arĩkia kuona ngathĩ nĩyahingũka mũrathi wa 18 okĩrire tene, akĩoya ihiga rĩrĩa etirĩte mũtwe narĩo. Ũmenye kĩoneki-inĩ nĩ kũrota ararota. Ũrĩa ũrotaga nĩngenda kũgĩa, nĩngenda gwaka gwakwa, nĩngenda nduĩke mũhũri wa biacara, nĩngenda gũthiĩ China. Icio ciothe ciĩtagwo the dreams and vision. No reke ngwĩre itikinyanagĩra nĩ ũndũ wa masses, the masses of the Lord. Hapana, icio ikinyanagĩra nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo the agreement of a covenant. Mũgũnda ũtuĩkaga waku wĩ tĩri nĩ tondũ wa agreement ĩrĩa ũkandĩka. Ngari ĩrĩa ĩrengana nĩ yaku, yatuĩkire yaku andĩka agreement. Kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo nyũmba, angĩkorwo nĩ kĩndũ ta tĩri, ngari, nyũmba kana kĩndũ gĩothe ũgũrĩte gĩtuĩkaga gĩaku in a sign of agreement. Na agreement nĩ kĩrĩkanĩro. Na rĩrĩa mwaka breeze the agreement of the covenant thĩinĩ wake it will attract a fine.
akorwa koretwo mekiranete ati wega muno makirie kuriha na mieri 3 angiaga kuriha mwene kirekaniro kiu na niwe mwene ngari urakwendagiria akagira ngari na mbeca iria uramunengerera cia deposit ri 30% ri na kwirwo thie borithi whether ni arogocwo ndie kana urani understand nigetha kirikaniro kiu gituike ati gutire mundu gakikanja kira kiratuma wone utungata-ini andu magithina biashara ciao igithina ni tondu ni muumire kirikaniro-ini nake akagira 30% ndware wira agikuhe ugicoka woka kigongona-ini ukiuga ndukuruta ni iriagwo nake agakira akaruthiriria kauga niguo woiga agacoka ihiga-ini agakora maguta no maguta matu no mai ungi maita tiri-ini ri ni momaga mufia haria twaitite maguta haria kamuti-ini ri nginya muthi umaturaga ho uthii ukiorore matiumaga koguo agoka kauga na ni mundu ni aitire mahiga akiuga atiriri ndamurathima nake ri ni akandungatagira utungata-ini agoka akaruthiriria kona hindi ona urakira kauga woi mutindu biashara ni kuhara agandi na sairoko agando marenda kundaha agoka agakira akaruthiriria higa-ini akarora kona kirikaniro no wahingirie akira kauga 30% tugira mundu mwene thitima ri atuheire na transformer uhoro uyu wingirire ri acoka go transformer ini agakira kauga ndarenga mwaki ndukaingire ku ni uri warengerwo thitima we ni uri warega gwikira tokeni thitima ikahora na ikahora ithaa ria thaa thita ati nginya kuri uthia kuga ati wikire gatokeni gaku nigetha yakie ugakora ni gukome no nginya ukome kiini nduma-ini kwindi muturire-ini ukinyaga Ngai agoka akahoria na agatigwe Ngai ni Ngai agikurathima reke inde mumakie na Ngai ni Ngai ugithina thiini wa ibuku ria Samueli augaga atiriri niwe wambaranagia thini kuma kiara-ini akamatua aguikarania na nene koguo ni ari haria igaga nene na ni ari igaga thini koguo no agucokio handu hothe no agutware haria nene na no akuruta haria nene agucokie thi na atigwo ario Ngai ndahoya muthenya wa umuthi kirikaniro kiria kingikorwo gikuohete umuthi Ngai arokurekera nindiuka guku to nindirananire kamuti-ini ndireruta andu muthenya witagwo wa kurihirwo mathire ma Ngai Israeli ni kwari muthenya wari kuo kwahuragwo ngengere andu othe magacokanirira magoka ngikonde na thire waku ngakwira ndakurekera wari muthenya wa kurekanirwo mathire we thiini wa ibuku ria Deuteronomy warekanagirwo mathire muthenya ucio warekanagirwo mathire ni kuga atiriri angonde na thire waku we undekere na ni angikorwo wina wakwa ngurekere ndire thire-ini wa mbia niwakanjiria guthii ukiuga ati muhunjia muthia tuhunjiirie ati undekere aca we ango wina mbeca cieni urihe ni kwe mundu anjiria kuga eni hapo tondu urona uri urakora ndura 5,000 ri muri ona ka riu erekeirio gukigarura githomo kiu uge ati umuthi uma muthenya wa Israeli kweherwo mathire ndirauga uhoro wa mbeca ndirauga uhoro wa Israeli ri kwari muthenya wetagwo ahurinde wa kurekanira mathire ndahoya kigongona-ini giki aiko wari kiriko warikanire na Ngai na ndwahingirie kirikaniro kiu Ngai arotharia arokuhe kirikaniro kingi kieru ndo nikio gitumite biashara ithine sijui kama mnanielewa akioya ihiga akioya maguta agithie ihiga-ini akiuga atia akirihanda eri ihiga ria kirikaniro agicoka akiriitiriria maguta Jakubu ni okirire rucine tene akioya ihiga riria etirite mutwe nario na haria etirite mundu witiraga na ihiga ni kuhoya aruma marari prayers thiko cigana aretirite na ihiga na nikio kiratuma acoke ihiga-ini ekithenda njiri nanda kuruta igongona koguo okete kuruta igongona ria mahoya maria arahoyaga tondu kiria kiraiguire ti ithui kiria kiramuiguire ni ki ni ihiga we nduranyita we nuona riria ukorehe gicunji gia 10 ni ihiga rikuigua atinie aca nikio uka ukaigira sadaka yaku haha no ukeruta na kuu thutha ihiga riria wekaga atia ukomagira ihiga riria ukomagira ni haha uinagira nikio gitagwo kigongona